Nĩ thikũ 107 mandagĩtarĩ 300 kuma kaũntĩ ya Kiambu maratwarithia mũgomo wao na mbere. Mwandĩki ngwatanĩro-inĩ ya KMPDU gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Bill Mũriũki akiuga gũtirĩ kũragĩa na ũiguithanio ũngĩtũma macoke wĩra. And till today, we are still in a stalemate. The governor has refused to meet the doctors, address the issues of the doctors. And for the last 4 months, we've had hospitals in Kiambu operating with a skeleton staff, so many services not being offered. Gwakĩrĩria kwa mũgomo ũyũ rĩu gũgĩcũngĩrĩra motungata ma ũrigitani kaunti-inĩ ya Kiambu kũhotoma, mũingĩ ũkiumĩra gũcaria ũtungata ũyũ mathibitarĩ-inĩ ma kanitha na ma andũ kĩũmbe, na angĩ gũtigwo magĩtangĩka marĩ o thibitarĩ-inĩ ici. Nĩ andũ nĩ marorwo nĩ mĩoyo yao nĩ ũndũ wa situation ĩno ũguo gũikarĩte, so no hoe tu korwo no kũhotekeke mwaranĩrie na nĩgetha ũndũ ũyũ ũtuĩke wa gũkinya mũthia na nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere ũrĩa kũrahana. Ũraheo discharge by force hĩndĩ ĩyo ndũrĩ mũhonu. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno, nginya ma guonio matharau nĩ manaci maya maratũrora magĩtũingataga kĩa hinya. Rĩu nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ mũno tondũ ũrerwo ũthiĩ mũciĩ na ndũhonete. Mandagĩtarĩ marauga thirikari nĩ yaregire maunanĩre njũng'wa nĩguo maiguithanie, na kũringana na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Elias Maina, thirikari ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie kwandĩka mandagĩtarĩ angĩ wĩra nĩguo ũtungata ũyũ ũtige kũhotoma. Ndĩroigire ndirahuha mũndũ, ndĩratangatha mawĩra mau mo mothe. Gakundi kanini ka mandagĩtarĩ anini arĩa meĩtaga union matigire wĩra, makĩaga kũroka wĩra, na nĩ tuoete ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa gũtigĩrĩra nĩ twama replace kana wĩra ũrĩa mararutaga, nĩ twandĩka mandagĩtarĩ angĩ a kũruta wĩra ũcio. Ndũgamano ĩno ĩgĩtũma rĩu ikundi cia kũrũĩrĩra ihoto cia mũndũ Kiambu kwĩyumĩria, na kũringana na mbunge mashinani ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Eric Mũtũra, ĩkiumĩra kũngania irore kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo mandĩkĩre thirikari nene marũa ma kũingĩrĩra ndũgamano-inĩ ĩno. Nĩ yũke ĩthikĩrĩrio, maiguĩke mateta mao, na nĩgetha maikara thĩ na thirikari maranĩria maiguithania. Ithuĩ tũrĩ a raia, ithuĩ tũrenda twathiĩ thibitarĩ tũgakora ndagĩtarĩ nĩgetha tũgathondekwo, andũ aitũ matige gũkuĩra kũu. Ũngania wa thaĩri ici nĩ wanjĩrĩirie gĩkundi kĩa mbunge mashinani gĩgĩthiũrũrũka icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge kaunti-inĩ ya Kiambu nĩguo gũthing'ĩrĩria wĩra kũrutĩka na ũtungata wa ũrigitani ũrũngario mathibitarĩ-inĩ mothe ma mũingĩ Kiambu. Nĩ kũ inform andũ ũrĩa kũhana, na wa kerĩ gũ call upon national government yũke ĩ resolve crisis ĩrĩa ĩ gũkũ, tondũ it's a very serious crisis. Tuonete county assembly ĩkĩ address ũndũ, tũtionete governor wa Matangi akĩ address ũndũ, na twakĩrigwo atĩrĩrĩ, marenda andũ igana makue? Saa hii tunasikia the doctors wenye wamekuwa wakiman mahospitali ni interns. Internship period has to end. Nao ma interns wataenda, tutabaki mahospitali zikiwa na nani? Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.